Arĩmi a iria gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkaya kuma na thogora mũru wa iria amu matikoretwo makĩgunĩka kumana na kĩo kĩao no ĩndĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kambuni ya iria ya Olkalau Dairy nĩ ĩhotorete kuongerera marĩhi ma iria kũrĩ arĩmi. Kũringana na mũrũgamĩri mũnene wa kambuni ya iria ya Olkalau Dairy Wachira, ikinya rĩrĩ rĩa gũthomithia arĩmi a mahiũ rĩtanyĩtwo kũmahe gĩthomo gĩa gũkũria irio cia mahiũ kwa ũingĩ, akĩorota ng'aragu nĩyo ĩcũngagĩria mahiũ kũrenga iria hĩndĩ ya riũa. Tondũ kĩganda gĩkĩ gitũ nĩ kĩa arĩmi, nĩ tũkwendaga arĩmi mamenye wĩra ũrĩa ũrarutwo gũkũ wa gwĩkĩra macini cia kuoha na gũcamũkia iria. Na ũndũ ũcio nĩ twahota kũmonia na nĩ mona, na nĩ twameretha matanya maitũ, rĩrĩa tũrona ta tũngĩrĩkia kĩganda gĩkĩ gwĩkĩra macini, na twakĩmera mbeca iria tũkĩhũthĩrĩte nginya hau tũkinyĩte, tũhũthĩrĩte mirioni 83. Kambuni ĩno ĩgũkorwo ĩkĩnyitanĩra na kambuni ya Performeta nĩguo gũthomithia arĩmi njĩra cia kuongerera ũruti wa iria makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ng'aragu amu mahiũ makoragwo makĩhiũkia mahinda-inĩ maya. Tũngĩrora ithabu ritũ mĩaka ĩrĩa ĩ hau mbere nĩ tũcokete tũkona atĩ ona tũkĩruta approximately 1 million liters ya iria Nyandarua o mũthenya, andũ arĩa makoragwo na mbeca nyingĩ nĩ arĩa mathiaga gwĩka value addition. Ikinya rĩrĩ rĩa gũthomithia arĩmi njĩra cia kũgacĩrithia ũruti wa iria rĩũkĩte o rĩrĩ kambuni ĩno ya Olkalau Dairy ĩgathĩkĩte macini cia kuoha na gũcamũkia iria itemi-inĩ rĩa kuongerera thogora kũrĩa Wachira augĩte wona macini ici ciagathĩkwo kambuni ĩno nĩ ĩrĩhotaga kwamũkĩra iria makĩria ma rita 100,000 o mũthenya. And we're expecting to finish all piping by this week Friday. Then we start commissioning by the end of March. So by the first week of April, we'll be starting the production and the commissioning of the machines. Wĩra wa kũgathĩka mĩtambo ĩno ya kuongerera gĩkĩro gĩa thogora wa iria kambuni-inĩ ĩno ya Olkalau Dairy ũtanyĩtwo kũrĩkĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa ĩtano kũringana na ũrĩa kambuni ya Ngoma Engineering Works ĩrĩa ĩthukĩirwo ũigĩrĩki ũcio yathĩrĩirwo. Maũndũ marĩa tũngĩambĩrĩria, twambĩrĩrie na wĩra ũrĩa tũkũruta na Performeta. Nĩ tũratanya twanjĩrĩria mũrandi na Performeta na Family Bank, arĩmi aitũ nĩ mekũhota kuongerera iria rĩrĩa mararuta. Na matanya maitũ nĩ kuongerera iria rĩrĩa tũraheo nĩ arĩmi kahinda-inĩ gaka cithi maita merĩ ya rĩrĩa tũraheo, tũkinyie rita 100,000. Tũngĩkorwo twĩna iganda ta ici kana twĩna ngurubu ta ici ithano Nyandarua, nĩ tũkũhota kũ make sure atĩ iria ritũ nuthu rĩrĩa rĩrauma gũkũ rĩ raw milk rĩtikuma rĩtarĩ ithondeke, riume rĩna value addition. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.